Namba ya bungwo bũrũri-inĩ no ĩnyihe na gĩkĩro kĩnene Akenya mangĩtĩkĩra kũiguithanĩria nja ya igoti. Ũũ nĩ kũringana na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũcirithania bũrũri-inĩ arĩa maugĩte macira maingĩ matwaragwo igoti-inĩ mabatiĩ gwetherwo kĩhonia nja wa igoti. Kũringana na Daniel Gachau na mũcirithania Stella Atambo, Akenya mangĩiyũkia njĩra cia kũiguithanĩria nja wa igoti macira no manyihe magoti-inĩ. Nĩ tũrabatara igoti rĩrĩa rĩaragĩrĩria mathĩna ma andĩkwo na andĩkani. Nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo Employment and Labour Relations Court. Rĩu nĩ tũrabatara rĩkorwo rĩkĩrũma itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thĩka tondũ nĩ kũmenya Thĩka ĩngĩtuĩka smart city nĩ kuga atĩrĩrĩ, mabiacara nene nene nĩ igũka cirũmĩre gũkũ Thĩka. Koguo harĩa hena ũigithia na ũthii wa na mbere gũtiagaga nguruhanio. Rĩu nguruhanio cia mũndũ mwandĩke na mũmwandĩki itigũkorwo igĩtwarwo Nairobi, igũkorwo ikĩrehwo gũkũ Thĩka nĩgetha narĩo igoti rĩu rĩgeka atĩa? Rĩgatua cira ũcio. Na harĩa hena macira nĩ hakoragwo na ũthii wa na mbere. Andũ handũ maigithia, mũndũ aigĩrĩra ciringi yake nĩgetha agethe igĩrĩ, nĩ hatiagaga nguruhanio. Na rĩrĩa rũhonge rwa judiciary rũgũkorwo rũrũmĩte na rwĩkuo, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũigithia o kũrĩa guothe umĩte kũigithia Thĩka, nĩ akũgĩa umithio na nĩ akũhota kuona ciringi yake ĩgĩciara ĩngĩ. Anyiti itemi aya makiuga thabarĩ ya gũthathaũra njera ĩrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ. I am a certified professional mediator. I've also done mediation to its highest. I'm a chartered mediator. And from where I sit on the bench, the cases that we see in court, actually half of those cases can be resolved by way of alternative disputes resolution, be it be court annexed mediation, be it informal mediation, be it negotiations, reconciliations. And at Thika Law Courts, we've adopted that approach, and each court has their own ADR. Atabo akũngũĩirwo nĩ ũhoti wake wa kũnyitithania mũingĩ, gũtuithania macira na ihenya ũndũ ũmwe na kũnina ungumania igoti-inĩ rĩa Thĩka. How we are doing in terms of persuading parties to get a solution for themselves, by themselves, for themselves. So that has worked quite a bit, because even when you go to our remand prison at Thika Law Courts, at Thika Prison, sorry, Thika Remand Prison, you'll find that we have very few numbers because we are able to encourage them to settle amicably. And this has gone a long way. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.